Twina thina wa ng'aragu tondu gutikoretwo gukiura season ta ithatu ũguo, tutikoretwo tukigetha wega, na nĩ tũracokeria president ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe irio cia gũteithĩrĩria andũ aitũ arĩa akũrũ na arĩa me icagi-inĩ, nĩgetha mone gĩa kũrĩa, tũmanyitĩrĩre twetereire na tũkĩhoyaga mbura yure. Na nĩ tũrahoya andũ aitũ metĩkĩre ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, nĩgetha tũhote ku address issue ĩno ya climate change, na tũhote gwĩka ũrĩa president aratwĩra, nĩgetha bũrũri witũ ũtige kũgĩa na ng'aragu ta ĩno tũkoretwo nayo. Na nĩ njũĩ twĩna mĩciĩ ĩmwe mĩhinyĩrĩrĩku na ĩngĩ andũ nĩ marahota kuona kanyamũ kanini, na nĩ ũhoe nginya arĩa mena kanyamũ kanini mũtigetĩkĩre mũndũ mũciĩ ũngĩigua mũndũ nĩ mũhũtu mũno na ndarĩ na gĩa kũrĩa, ndũgetĩkĩre mũndũ arware kana a weekend nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Reke tũteithanĩrĩrie o ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtũthomithagia. Kidogo wamelemewa katika maisha, sio chakula kingi, lakini tunashukuru kwa sababu ya mjumbe wetu Mheshimiwa GK pamoja na viongozi wengine mliochagua ambao wametembea huko na wamepata chakula, wakasema watuletee. Kwa saa hii wameenda wameomba na wamepewa magunia 300 ya maharagwe na magunia 260 ya mchele, wakaleta hapa ambayo wanasambaza katika sub county yote ama Ndia constituency yote, sio ni mzuri? Jeni Njeri na rĩrĩa twĩ gũkũ gũkũ kwĩna ng'aragu njĩgu, mũtũrĩre ũgakorwo wĩna goro mũno. Mũndũ nĩ arona kinya kĩbarũa kĩa 200 athiĩ nduka kũgũra, agakorwo nde kĩndũ angĩgũra, ti mũtu kana mboga, ũkarigwo rĩu nĩ atĩa kũhana. Mbura nayo tũtirĩ, nĩ tũrathomithia ciana macukuru, mũndũ nĩ arenda kũrĩhĩra mwana wake ĩkabidi kinya rĩu ona no ahanie tangĩkĩhoya ũteithio. Rĩu gũkũ tũkire nĩ ũndũ wa kũhũta. Anake makawaka tuna mwana una mwaka ũmwe na miezi ĩyo makaike nyũmba. Tunataka chakula watupe tu, tutiri athuri ona ũrĩa marathiĩ na menao maroka matarĩ tũkĩmaika kama hwaĩ mwana wakwa arĩte mũcamo kĩogo wa ndũma kwambia ma tupe tu kwambia ma nĩkĩo tũretĩkũnia ithuĩ atumia ũguo nginya rũgongo ũgĩũka ũrainaina kuinaina nĩ ng'aragu. Ng'aragu nĩ ũndũ wa mbura kwaga, na nĩkĩo tũkire gũkũ to niĩ ndĩraheo. Kwa mũcere tondũ ndirĩ na gĩa kũrĩa na nĩ ndatũirwo nĩ mũthuri, na nĩkĩo ndĩ haha na nĩkĩo njũkire kuoya mũcanda. Na andũ aya nini mabatiĩ ona gũteithagio tondũ gũtirĩ na indo cia kũrĩa na cibarũa gũtirĩ. Ũguo andũ aya nini nginya nĩ matairwo gũtwara ciana cukuru na nĩ marabatara na mena maũndũ maingĩ mũno marabatara nĩmo nginya ma nyũmba, nginya nĩ ũrona mũndũ rĩngĩ nginya nĩ araga kĩndũ nginya gĩa kũruga, gĩa kũnyua, ũkona mũndũ agĩthiĩ na mĩciĩ. To kwĩna ng'aragu, andũ mahũtĩte mũno, andũ mararaga ciana tũtirona kĩndũ gĩa kũhe, twaciyuhire maĩ tũgaciga koma 10 nĩ maĩ, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Nĩkĩo tũkire kũgĩa tũirio at least.